Rĩrĩ thikũ ikuhĩrĩirie nĩguo gĩthurano gĩtabanio, IEBC yugĩte nĩ iharĩirie na nĩ igeretie gũcenjia maũndũ marĩa mothe monire ta matũmire gĩthurano kĩhĩtũku gĩtigakorwo kĩrĩ kĩnyoroku. Mamwe ma mathĩna marĩa marĩ kuo nĩmo matũmire IEBC tũra igoti-inĩ itũgĩru thutha ũrĩa gĩthurano gĩateanĩirio. Ũmwe wa maũndũ marĩa magarũrũkĩte nĩ ahũranĩri kũheo rũtha rwa gũthũrima ceceni cia gũikĩria kura. We will be providing the coordinates of all our polling stations to the candidates. That way, you don't have issues of people talking to us about ungazetted polling stations. Maafitha othe a IEBC arĩa magakorwo gĩthurano-inĩ nao nĩ mathomithĩtio marĩ hamwe ta njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ magatabania mahĩtia matekũmenya. We don't expect, we hear people say that out of 40,883 polling stations, you should expect errors. What we are telling our returning officers and our presiding officers that you are only an individual. It's only one. So we don't expect you as an individual to make an error in that polling station that you only have one election to deal with. You only have one chance to deal with this. You better do it right. Thutha wa igoti nene gũtua arĩa mahũranagĩra gĩturwa kĩa president mweri wa kanana nĩ magakorwo ndebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano tũrorete. IEBC nĩ irathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra maratathi mothe ma gĩthurano nĩ magakorwo makinyanĩire. The ballot paper printing is beginning this week, and we believe that we will be able to get the ballot paper on time to all the parts of the country. Nĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheri na waragania, agents a ateti othe nĩ megũkuruhanio mũtaratara-inĩ wothe wa gĩthurano. Nyũmba cia mohoro onacio ti ndige na thutha harĩ gũtigĩrĩra nĩ gũgakorwo na ũtheri. We have been in discussions with the Media Owners Association because what we want to do is to ensure that there is live coverage of announcement of results at the constituency level. IEBC igeretie kũhũrana na thĩna wa kwaga network na njĩra ya kũhe kambuni ya Safaricom wĩra wa gũtigĩrĩra macini ciothe cia KIMS irĩ na network njiganu bũrũri wothe harĩa warũma. Itanya rĩa mogarũrũku maya mothe nĩ gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ gĩtigakorwo na mahĩtia ta marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Ũguo kũringana na watho, IEBC ĩgakorwo ĩrutĩte wĩra wayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.